Icera ritũ kũrĩ athuri aya tũramakora gĩkundi-inĩ kĩmwe kĩrĩa macemanagia nĩguo kũratha ũhoro wĩgiĩ rĩera oro ũndũ ũmwe na maũndũ ngũrani marĩa magũmagĩra mũingĩ. Na haha tũrakora mbũri ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre ũgaikara thutha-inĩ na kana hihi nĩ gũgakorwo na gĩkeno itũra rĩrĩ. Sisi tunaweza kuwa mbuzi ambaye hana alama, ile aina ya kala hii nyeupe, alafu tunafanyia harusi kwa kikale. Mbũri ĩno ĩracoka ĩgakomio haha ĩthĩnjwo no ĩndĩ ti thĩnjwo ĩrĩo, no nĩ thũrimwo na kũringana na athuri aya. Mara-inĩ ma mbũri ĩno maronania gũtirĩ ũndũ mwega ũgũka thutha ũyũ, na mũno makĩria makĩringithania na ũũ kũrĩ na mũrimũ wa corona. Inatafutwa mbuzi namna hiyo ya kuangalilia kila kitu yetu ambaye ni ya zamani, vile tuliambiwa na wazee wetu, hivyo ndio tulifuatilia ikakaa hivyo. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe atongoria ngũrani ya gĩcigo gĩkĩ kĩa Elgeyo Marakwet na arĩa metĩkĩranĩtie atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya ũrathi nginyagia wa rĩera ũrĩa ũteithĩtie rũrĩrĩ rũrũ, na othe magetĩkĩrania atĩ ti ihinda rĩega rĩa irua kũhanĩka. And this time round we are saying that using this information will make informed decisions that will benefit our farmers. Whenever we have heavy rains, we experience a lot of landslides and we lose a lot of lives. No nyitanĩri na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, ataramu a rĩera maugĩte atĩ athuri aya nĩ a bata na ũtaro wao nĩ ũmagunĩte. Most of our farmers or our value chain actors, they tend to believe on advice from wazee. Wamesema mvua itakuwa chache na tunaona kuwa utabiri wao na utabiri wetu wa msimu huu unafanana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.